Kidetu wega. Wapi kelele wewe ya Martin Janet wewe. Thank you Peter Wagatanga. Muhure iruhe rwega ni araturutira ira mwega. Our governor witũ mũrata wakwa, my MCA mũrĩa mwĩnamo mũrĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arata akwa. MK akoragwo mũrata wakwa na kanitha witũ wothe mwathani arogocwo. Tanjĩkai ũguo nĩ tondũ wa mwathani. Niĩ kiugo kĩmwe ngwenda kuga kĩgiĩ governor. Nini ni mũkũri no ndathire gwake na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo thiĩte wabici icio ciake. No rĩu thaa ici ĩyo ndamĩthi nĩ yacenjirie kaũndũ kega. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiĩte ndainũkire ndĩ mũhũtu. No mũthenya ũrĩa ndathire ngĩmũkora, kĩndũ kĩa mbere ndambire kwamũkĩra kwa governor mũndũ witũ Peter Wagatanga. Kũndũ kũu kwambaga kũrĩo ngima ithaa rĩa ranji. Ũkaheo ngima njega na ũkaheo gacai. Hũrĩrai governor witũ rũĩ rwega. Amen. Mũndũ wothe ũceraga kwa governor wabici yake ambaga kũrĩa. Hũrĩrai governor witũ rũĩ rwega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, akorwo kwĩ mũthuri mwĩnyihia na mũthuri mwendi Ngai nĩ mũthuri ũyũ. Mũhũrĩi rũĩ rwega. No ũndũ ũrĩa wa bata mũthuri ũyũ ekaga, we afocusĩte na wĩra. Andũ arĩa othe makĩaria siasa, we arafocus na wĩra. Ugai arathimwo. Oya igua ko mugi arathimwo. Niĩ governor niĩ ndĩ wa Kiambu na harĩa Kimbo na harĩa Murera nĩ ndĩronire ũrĩa ũrekire. Ũronire ũrĩa barabara ĩhana. Ũrokora twitĩra maramu njega. Uracoka ũratwĩra thimiti. Uracoka ũratwĩra atĩ rami nĩ gwĩkĩrwo. Mũtihũre mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. Rĩu agĩkorwo mũthuri ũyũ no barabara arona, no maũndũ maitũ arathondeka, atumia akamathondeka maũndũ makagĩra, kauti ya Kiambu ĩkagĩra, arĩa angĩ no siasa marahũra. Tũkũrũmĩrĩra ũrahũra siasa kana mũndũ ũraruta wĩra. Mũndũ ũraruta wĩra kana siasa. Ugai governor witũ arũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ugarũĩrĩrwo nĩ Ngai. He rwĩmbo ndĩrainire roiga atĩ barana ruo ciaingĩha rũĩrĩrwo nĩ Ngai. Andũ othe magũtiganĩria rũĩrĩrwo nĩ Ngai. Kamũtangĩũkĩra tu tũkaiga kora cioro ũguo ũrĩrwo nĩ Ngai. O mũndũ nĩothe nĩokĩre hanini, ũkĩra hanini. Aya, ũkĩra na igũrũ ũguo. Karũhĩkanĩrio ũguo. Karũhĩ ũguo. Nipatie volume DJ. Barana ruo ciaingĩha. Wapi makofi. Bara na ruo ciaingĩha. Kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Shazmo. Kĩracio gĩgĩtumana. Atiganĩrio nĩ arata. Ĩkagua. Makofi ya kũrũĩrĩrwo. Mũtumia ndũkamake. Ona mũthuri Ngai nĩegũkũrũĩrĩra. Ona kauti ya Kiambu Ngai nĩekũmĩrũĩrĩra. Wapi makofi. Ngai wa ciana cia ndigwa. Wodo nĩ aguo kogua. Ũkanengera Ngai ũgoci. Ũkamwĩra mwathani ndũĩrĩra. Bara ciaingĩha atĩa. Mwathani tũrũĩrĩre. Kĩa mũico. Ciaku ciahinga njĩra. Ngai mũrũi wa mbara.
you. Thank you, DJ. Tũrũgamĩte oro ũguo. Thank you. Oya imoko muge tũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Bũrũri witũ ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Atongoria arĩa mararuta wĩra marũĩrĩrwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhũre Ngai witũ rũhĩ rwega. Asante. Thank you, Martin. No horo ũcio nĩ mwega mũno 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 tũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ karibu Miss Kiambu. Tumpigie makofi tafadhali. Ũyũ nĩwe Miss Kiambu. Andũ arĩa mekaga nyamũ iria ciĩtagwo fashions. Na ici ingĩ ciĩtagwo atĩa? Modeling. Yes. Karibu, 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 karibu. Enda hapo usalimie mtukufu governor. Ndio ajue kwa wakulino tunajua kupanga kazi. Naona kahana kamuraika Ngai. Ngai mwathani reke ngwĩre. Ngai. Ngai. Cheki. Miss Kiambu. Karibu sana. The Akolino Modeling. Thank you. Asante. Tũgwĩkaga ũguo nĩgetha tũhothe na nĩngwenda Ashers aitũmoke. Ashers aitũmoke. Nĩgetha tũmuone mũtaratara ũrĩa tũkũhotha naguo. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Yes. Ashers aitũmoke. Ashers wote tafadhali wakaribia hapa kwa haraka sana. Nipatie hizo vikabu. Ashers tafadhali. Watu wote wako na baji ya Ashers ama wale walikuwa wamechaguliwa kufika hapa? Ashers. Yes. Nitai. Arafu kĩondo kĩkĩ nĩ mũgĩrete kĩnene wĩtĩkio wanyu ũrokinya igũrũ kwa Ngai. Amen, amen. Mwathani Jesũ nĩ twagũthaitha. Ciondo ici tondũ we nĩ woire thamaki igũrũ na mĩgate no gĩcitua kĩndũ. Wĩtĩkio wa andũ aya. Mwathani ndũgacoke na thutha ũtũme mbeca cihũre. Thank you. Thank you. Rutani ici John wa gĩthomo. Ashers tafadhali tuanishe hapa nigetha tuonie ũrĩa tũhiana mũndũ ũragoke na kangi. Ũkĩgera na arĩa thutha na kangi. Asante. Ashers mũgũthiĩ na kũrĩa nĩgetha yes magayanie bata nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka gĩaku gĩtigacoke gũtarĩ kĩndũ tondũ gĩacoka gĩtarĩ kĩndũ nĩ tũkuona wĩ wa wĩtĩkio mũhũthũ. Thank you very much. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhotha na no nginya tũhothe wega na nĩ ngwĩta mũtungatĩri Christopher Mũkuria Bishop nĩgetha ũke ũrĩa batie nĩgetha igũrũ rĩhingũke rĩa kũhoya rĩa kũruta mbia. Jehova nĩwe watũrire nĩ ũgatũhe mbeca na nĩ tũgũikarania na andũ menacio. Mwathani wĩtĩkĩre ihoya rĩrĩ rĩgũkinyĩre. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru mũno rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku na mbere ya kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩarahũko mĩega tũkĩenda kũheana kĩrĩa ũtũhete. Jehova Ngai tũkũheana na ngoro na mwĩrĩ na meciria na nĩgetha nacio icoke irute wĩra ũkũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Arĩa othe megũcoka mũhuko nĩ ngũkũhoya kĩrĩa gĩothe mekũheana ũmarĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Na tondũ Mwathani nĩwe ũrathimanaga wĩtĩkĩre kũrathima andũ aya makĩhotha. Na tondũ indo ici ciothe Mwathani itwaragwo gĩthĩnjĩro. Mwathani ciakinya gĩthĩnjĩro itikanagĩe ciira. Wĩra wothe ikaruta ũkagocithia rĩĩtwa rĩaku ũgocwo na ithuĩ tũgĩe na kĩrathimo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru mũno rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokeria ngatho. Ithuothe tuge Amen. Amen. Twamũrathima na twamũbatithia mũthiĩ mũcoke haha na mbia. Ũkambũmbũ Debbie we nĩwe ũgũkorwo mwena ũyũ. Mwena ũguo mũbange wĩra. Aya angĩ mũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ mũthiĩ mũkĩmaragĩria ciugo njiganu ciaku ingĩtũma mahothe nĩgetha ũthiĩ wega. Thiĩi wega. Asante. Andũ arĩa tũrekĩra mbeca citũ electronic kana digital cia thimũ eko treasurer uka treasurer witũ e haha tũgwĩkĩra thimũ-inĩ yaku na namba ya treasurer ũkakahora mũndũ aiguĩte mbia nĩ agũaga. Namba ya treasurer nĩ 0717 650 580 0717 650 580 ĩkũruta Monica. Yes. Ĩkũruta Monica. Rehe gathimũ kau. Gathimũ karĩa twanengerwo ha gwĩkĩra mbia. Thengio Ngai amũrathime nĩ ndona nĩ ciaingĩra.
No, atena fuliza we. Ogo fuliza ucokie mbia ciene. Mundu ucio ratutuma message ya gutwira ngai atwende ni atwendete ni mbia tutari nacio kwa hinda riri. Arafu ni muhothi. Yes. Arafu ni muhothi. Arafu riu wacoka riu uthii ugeithie ngava no murie gathimu gaka akugurire gathimu. Kana ni atia? Ni mukuona kwagiriire. Ni wega uguo. Majority leader ukimenya ni atia haha mundu uyu no eturecera wa githomo gikira no akiona gathimu karia arakihuthira mukiringe kiama. Menyai uria mungika mucenjie muturire wa mukurino umwe ngai ni akamuririkana ni tuonete thina ihinda inene muteithiei ni muteithiei njeteithie gavana arikie nigetha ndimoni we wakihura thimu Ni arikia. wakihura thimu tukuga atiriri munene itu ni ahuthira gathimu koru gaka tuteithirie mwari wa ithe witu niwe turecera githomo-ini giki na gathimu ndari na kangi gutigite ni gaka nawe mundu aririo thia akageithia gavana nigetha ukauga ciugo icio ni ciama mundu ndatindaga haha ikane atia riu akihuthira gaka riu ningi ona tukugenda wihokeku atia waku na thimu teno na mbeca iria twakwihokera twagikwihokera ici nawe asanti na no tuthiite wega ndukaume hau utari nduikare o hau one ngai uriekaga katari ngai mwathanie kuria kae wacererwo ne atia kae gwathia atia asante sana na nindacirwo ati turecera witu no nginya agurirwo gathimu kega muno kuma kuria gwitu kwa governor Wapi makofi yake tafadhali. Asante. na no tuthiite wega muno Martin githe ndona riu haura ini yagira tumai gutuma ndiraigua mugituma na tondu mugituma mutigite matugikarite oro uguo gwenda ucokia due to public demand muthomi witu wa mohoro Yes. nigetha riu nake ukiathomere gavana witu mohoro amwira uria gugutindite nigetha horo thi wega no ngiona thimu ino ukihotherwo nginya na family bank umenye acio ni matwikite wega karibu sana na ukimbie kijana thoma mohoro nigetha muhothi ukorwo wi mwega no githoma mohoro mu no nginya wikire muhothi ucio ni wahothwo ni andu makiendeire. Thank you, karibu. Due to public demand, I read the news once more. Nĩ mohoro kuma metha-inĩ itũ ya mohoro ĩrĩa ĩnyitagĩra ngengeco-inĩ cia 99 turuma 9 kĩbũgũ kameme ka ũhoro wa Ngai. Ndũmĩrĩri ya hinahi ĩrĩa ĩrakinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ Goliathũ nĩ arĩkĩtie gũkua. Goliathũ na ũrĩa nĩ mũrũi wa mbara mbũtũ-inĩ cia Afilisti oragirwo nĩ kamwana kanini kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nyũmba-inĩ ya Jesi na njĩra ya kũhũrwo na ihiga nyuguto. Gĩkuũ gĩake kĩonekanĩte kumana na mũtugo wake wa kũnyararaga nyũmba ya Isiraeli na njĩra ya kũmarumanagia na Ngai wao. Tũrĩ o ndũmĩrĩri-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ anabii matanyihĩire 400 nao nĩ moragĩirwo ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Kishoni thutha wao kũremwo kũhingia watho ũrĩa ũrarĩ wa kĩrĩko gĩa kwenda kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩratabanĩirio kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli gatagatĩ-inĩ kao na anabii a Baali na Elija mũnabii mũndũ wa Ngai. Na mũthia magana ma etĩkia a ndini ya Gĩkũrinũ magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mathomo ma igũrũ wa MKU kũrĩa magomanĩte marĩ na itanya rĩmwe rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri na kũũtega mahoya-inĩ. Mahoya macio na marĩa matabanagio o mwaka nĩ mekĩrĩtwo riri nĩ atongoria hamwe na ũjumbe wothe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Paul Kimani wa Matangi. Niĩ njĩtagwo Jose wa Maina. Wapi makofi yake tafadhali. Ugeithie gavana na ukimwira maundu matikarite wega muthuri wibange mundu mungi ni gwibanga panga kazi hapo wacha kukaa hapo. Yes. Asante sana na no tuthiite wega muno John wa githomo Yes, Peter o andu Wagatanga. magithiaga kuhotha na no